Rutagwo rimwe ugakoraga ati hita ringi ni ugukora igongona ungimenya ati ni rirutirwo tiri wa kwanyu riria ritumaga magongona matiganite mecokire. Wa mbere ni hindi ciothe mwatua gukorwo ati ni muraka gugakorwo kwina gathina mwako karemerera gatagati mafundi ni maremire kurihika ona angikorwo hita ringi ni muthanga uremereirwo hau nja wamererwo ni nyeki ona nginya mahiga mundu otaga hindi ciothe agakuria mahiga ma moitite ri ugagitariria rugano ona nginya kuri na andu thaa ici mainite mahiga nja namo miaka 10 na miaka ererekera mambiririe gwita mahiga December thiru no na nginyagia December no igukinya mekumakororo haria haho kamenya haha ni kigongona gia gwicokera a repeated altar, a repeated pattern yumanite na tiri kirathimo gia tiri kana kirumi gia tiri inde ciothe tiri ugikorwo wina kasoro tari na kirathimo ukoraga ati gwaka ni thina besha hindi ria hita ringi ona ni ukoraga ni kuri andu marikagia gwaka nyumba o hindi yari kama ni ya mahiga amigitame kama undu mothe mundu cio agakua kiu ti kirathimo gia tiri giki ni kirumi gia tiri ni tondu hita ringi tiri uyu andu aria makoragwo kuti andu monete kabere mamenyaga ati ni gwakorwo na maendeleo ni andu taringi maugire ati riria gukona gutire bata gutinda ugeka nyumba cia mahiga gukona gutire bata gutinda ugeka hita ringi nyumba njega koguo andu ametikitite no nyumba cia nyaki kana cia ndoro cingigia guku koguo mundu wothe wageria gwaka na kaundu kangeitha nyumba ya bao improved nyumba ya mabati njega improved kana nyumba ya mahiga njega ona kana ya gorofa agakorwo kamwira kie gwika uguo ni kugiginya na gutheri na gikorwo hita ringi uti mundu mugi kiroho ambararia igongona ria kwambararia atia ni tondu rimwe mundu ni endaga kuhiga no wega rimwe tugaguthomithagia maundu ma kuhiga hindi ciothe ni atwite watu kwambiriria mwako karora atiriri niki kanitha-ini gwitu gutari niki hita ringi kanitha kuravatara ukamenya gutire mavati na ni ndirenda kwambiriria gwaka thie utengere hau muno makiria na nigetha wambararia igongona uge ni ngugura mavati matatu kana matano utikomakania kana ni moratuanire muri ndo igana no we ni uramenya atiriri mabati maya ngigura kigongona-ini ndagura kurongoreria ati mwaka uria ndiraka tondu ndiramenya magongona maria mangikorwo marahurana nanie ni kuri andu angi maignoga kirathimo gia tiri na makakorwo atiriri mundu uyu atua gwaka ndekuririkana gwita muhunjia wao aitiriria anointing oil kana mahoere tiri uyu mawaririe mawiri atiriri tiri he ni ukoragwo na kigongona gia gutinda hindi ciothe guku gwitu uretia mbirira ona kana hita ringi uretia andu guthikwo ni twarega ringi koguo mukoya tiri uria mukawariria mukawira tiri ni ugwitikira gwakwo ni ugwitikira turikie nyumba ino ni ugwitikira nginya hita ringi ingirwo ni ugwitikira ati nginya hindi ciothe haha mafundi maraka gutire mundu gatihio ukambararia igongona ni tondu hita ringi ni uramenya ati thiri wa tiri wa kuria ukoragwo ni uramenya ti murathime ona nginya gia thiri ngi akomenya tiri utari na kirathimo kana wambararirio magongona moru ni kundu thiaga ugakora ati hindi ciothe territory yo gwatua gwakwo miako iharaganaga kiundu hena kaundu gatari kehoka kana ka system kehoka taraingira kamako ugakoraga ati andu acio miako ndirikireire unfinished projects yes nginya ni baigirie nyumba itari ndeku tondu hita ringi wa maroho maria mahuranaga namo ni tondu tiri uhe handu tu utatwaranire wega kana he handu tu wina kirumi gia tiri riu mundu mugi athiaga ukamenya atiriri he maroho ma gukundi kana tiri wa gukundi ni urwaga na miako koguo uria ngwika nie ni nguthiora uguo ndauga kigongona-ini kana hita ringi ni nguceria mundu muthini ngiteithia kugura irabati kana hita ringi gwakira kanyumba nigetha nake Ngai arora igongona riria kana korwo ti uguo ni nguruta kia kimwe giako kana mugunda heane igongona riria ndariruta taririta kanitha kana nyumba ya Ngai guku maroho maria marwaga na miako matikarwa nani ni ngaka na ndikie na to mwaka umwe ugatwarithia na mbere andu matire mamenya kwirwirira na tiri nikio wonaga andu a Nigeria kana nginya andu aria ngwiraga ndereto nao haha Isiri metagwo Ithiramu kana Somalis ni moi kwambararia tiri mathiaga mundu akienda biashara taringi uka arenda kimol kigima Isili ugakora ni athiarora atiriri gwi kundu kuna gutari mosque akauga atiriri kia gia guku mukugura atige gwako muthigiti akaekerwo akagwa kiu ni nie ngugura akagura agacoka muthigiti ri ugu cost besha tashigana agatarirwo budget ukoraga muthigiti warika na thiku imwe na wanda ucio taikuruka Isili makorofa mothe nginya maria maraihu nginya molire ratukanio gutuika nene muno gitaru kia Africa ni yao ugakora andu acio ni matherema ukarigagwo niki no ni tondu ni wamenyire ati tiri waragirio na tiri na kana hita ringi kigongona ta giki kimomoragwo na kingi koguo mundu yakimenya ni kindu nguruta kana ni igongona nguruta ria kundura nigetha tiri unaguo uhote kunjaririria ni kuri nginya kundu ngithie kuiga biashara ugakora hita ringi tiri wa gukundurite kiretie biashara muthemba muna koguo hindi ciothe mwambiriria kurithia ng'ombe ni thina hindi ciothe wambiriria handu ya guku ni thina hindi ciothe wambiriria biashara guku ni thina mundu mugiri ekaga atiriri ukamenya biashara ino ri guku ndoka kuigaga gutitikirite kana tiri wa guku ni uri kirumi na ni ucokagira kigongona gia kuhunithia biashara cia mbiririo guku we mundu mugi ukorora kiria wathie kwendia ni bills wathie kwendia kana ni mitumba oya mitumba iganona
uririria children so mere hakuhe na hau kana nginya atumia ndigwa kana atumia kurume hakuhe na hau kana kigongona kiria we ate Ngai fiu gukone ukikite na roho twara uthio rute gicunje ku guku waiga biacara andu marikuragia niki wekire na magongona maguku matitikiretie biacara ni tondu ni wahota kuhota kirumi gia tiri gia giikaro kiu ona nginya ni kuri kundu ngithie ihi tari ngi uige wira hune ona kana tari ngi uhikire ku hune ukamenya guku kwina kigongona gia tiri no uhote kugarurwo nginya andu aria maguraga migundo gakora ti wagura mugundo gathi waikara stare hero uguo na mwene uria wari ku ndui kana kundu guku kwina mbirira na nikio hindi ciothe ukoraga andu makirwo tiga kugura mugundo ina mbirira tondu tari ngi ndui kana mukuya kuire na maruo kana atigire auga atia na ni wega andu aria hitari ngi mutamenyerete gutwara kana kuoya tiri mugatwarira ndungata cia Ngai kana mukameta magoka magaitiriria maguta andu aria mathakaga na anointing oil nikio ndimwiraga mutige kwenderia anointing oil tondu ni ri wira wa bata gukira uguo mwendagirio aka anoint tiri uyu nigetha tiri angikorwo harari na kirumi kia mundu uyu mukui waririe akorwo ni kihunaga gigetia mbirira kana hitari gikahunithia andu aguku kana andu aguku matigacagire kana matiekaga ukamenya ati kigongona giki gia gwicokera kana the repeated pattern ni ngumihota Kiambu tiri waku waragirio atia Laikipia tiri waku waragirio atia tago gito ni haro no muhaka wire Ngai ndaregana na haro iria cirwago guku na andu makagirio gwaka na maundu maria mangi makuingatithio koguo no muhaka ta ukikigongona kia irio koragwo tiri wanyu waragia atia ni magongona mariku mecokagiraga na tiri wanyu ugeta mutungatiri ukadedicate kana ukirutira igongona nigetha tiri mukautherithia ndakinyia hau thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani itwa turathime na magongona mothe urutirwo no karutirwo tiri wanyu marohuka thiini wa ritwa ria Jesu na mamwe no uhote kubomora